Jekirai uguo mwathani agũcoka kanitha. Karibuni sana nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Na tũkwambĩrĩria ithoma ritũ rĩa Gĩkũyũ na ithuĩ tũramũtongoria nĩ Goshen District. Na tũkwambĩrĩria na rwĩmbo number 35, Jesu we ũnyendete. Praise and worship. Jesu we ũnyendete Tongoria ikuma Johana wa mbere imwe kamuharika ithano na niko gekuga naguo uhoro uria tuiguite kuri we uria tugugicoka kumuhe inyue ni atiri ati Ngai ni utheri na thiini wake gutire gatuma ona kanini. Praise and worship. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngeithĩrio cio mũriganĩtie ũmũkaribishe ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. No mwĩre agoce akenete nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi. Amen. Hallelujah. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ Go,
What is bothering you this morning, He is able. Whatever it is that is making you not see Him, He is able. He is here to take it over. Let us lift our eyes unto Him, for He is able this morning. Lord, you are able to do exceedingly above all we may think or imagine. Where we can Jehovah God. Nirahota Jehovah King of all kings. We worship you, King of all glory. Netuagotea mnena wanene. Netuakwabaria Jehovah Kehoti. Owe wiki nuagelile kwabaria Jehovah. Our lives are not the same without you, dear Lord. We call you Jehovah Kehoti. Netuakwe hakamu de nyawomo de gai. Netuagotea Jehovah. Oh yes, Lord. We, gikuyu ni kiritu. Aya, so no riri Ngai nio netie uria atwendete ni undu o riria twari ehia Kristo ni atukwirire. But nimejaribu, asante. We are singing toko ina rwimbo witikio wito wi gitinaini kia Ngai. Karibuni.
mweka wega rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ praise team nĩguo tũcoke Goshen District. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndĩrahoya tũheo na Gĩkũyũ Ephesians 3 kuma verse 17. Aefeso 3. Aefeso 3. Verse 17, 18 and 19. Ningĩ atĩ Kristo atũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. Oh, Bube, see how far you brought. I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. For my days I will sing your. Oh, I can see, I can see, I can tell, and I know it's your grace. For my days I will sing your. Lord, I can see, my Lord, I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. Tũmahũrĩre irohe wega. Rĩu ngwĩta Goshen District. Goshen District members, karibuni. Goshen District. Etemesi, no twĩkĩrĩre rwĩmbo. Hĩndĩ Isiraeli manyitetwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mũũĩ ma, kaĩ
makofi mega. Haya, thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũimbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũhoere ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Peter Njoroge. Haleluya. Mwathani agocwo. Watoto tuje. Children. Twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we newe mũrĩithi watuone nake oigaga atĩrĩ rekei tũke kũrĩ niĩ watoto waletwe wote twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake we newe mũrĩithi wa othe nake oigaga atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Aya, kanisa tusimame tukariri ambayo ni imani yetu. Tumbure wĩtĩkio wa akristiano. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũno wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariam wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarĩtwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ rĩrĩa aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko na ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa muoyo naguo mwĩrĩ ũtagathira. Amen. Naamini hivyo? Yes. Haya. Watoto we kneel. Wale tupige magoti wale. Yes. Hata huyu apiga magoti. Tuombe, tuamini. Ngai witũ twĩ mbere yaku nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici nĩ irehirwo nyũmba-inĩ yaku nĩ aciari nĩ tondũ nĩ mamenyete gĩtũmi na kĩene kĩa nyũmba yaku atĩ gũkũ nĩ mekũruta kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa mekũigua ciugo ciaku nĩ megwakwo mwako mũrũmu nĩ tondũ mũthingi ũrĩa mwega nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nĩ tũretĩkia Mwathani atĩ ciana ici igũkũra ikĩnenehaga ikĩhũĩgaga ikĩendagwo nĩ Ngai ona andũ na atĩ Ngai cia aciari a ciana ici nĩ ũkũmahe umithio mawĩra-inĩ mao mothe nĩgetha mahote kũrora ciana ici na mũrorere ũrĩa mwega magĩciheaga mabataro mothe marĩa ikũbatara. Ngai witũ ciana ici nĩ imwe cia iria nyingĩ ithĩ ĩno imwe ireragwo nĩ andũ matarĩ aciari ikũndũ gwĩtagwo homes iria ingĩ Mwathani mĩtaa-inĩ o ũguo ikĩnyarirĩka na nĩ tũĩ Ngai ciana ici nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũrahoya Mwathani mũtũra muoyo atĩ ũreke ciana o harĩa ingĩkorwo igakoragwo ikĩgitĩrwo ona ikĩrorwo wega ona ikĩheo mabataro Mwathani nĩgetha Ngai ciana ituĩke rũciũ rwitũ na ningĩ Ngai witũ nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩrahandwo thĩinĩ wacio nĩ arutani acio rĩ atĩ Mwathani gĩgũtuĩka mũthingi ũcio mũrũmu reke itikanoime njĩra-inĩ yaku tondũ nĩguo twathĩte atĩ twamonia njĩra yaku nĩ mekũgera yo na mũthingi ũcio Mwathani ũgatuĩka
riuriro riao hindi ria magakorwo mari anene makona mogwati na magacoka hau na mamenye ati we wi Ngai wao. Thank you nondu wa arimu aria merutagira muno makerutaniria makahariria lesson nigetha ciana ici ithome. Ngai witu ureke onao mukire kirathimo giaku no matongoragie no maheage mabataro mao ni undu wa Jesu Kristo hana twetikia. Amen. Aya, church school, I'm a soldier in the army. Twende church school, JS, junior secondary children. Ama my young, my junior secondary. Tukuje. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before him, heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. What a caring God we serve. Hallelujah. What a caring God we serve. The angels bow before you, heaven and earth adore you. What a mighty God we serve. Nashukuru Mungu kwa nyinyi sababu nyinyi ni watu wa kuamua na kukubaliana na wazazi mkuje kanisani. Kwa hivyo sasa tutawaombea ya kwamba muendelee na mwendo huo. Hata mkifika kiwango hiyo ingine hamtatoka kwa hizo njia ambazo mumepandwa ndani yake. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we recognize the work that you have done in this our young people. These young people have chosen to be in your house. They have chosen to attend church. And we know when they are in your ways, they will be built up. They will be young people who will grow to be men who serve you. How we pray that you'll give them all knowledge and understanding in their schoolwork and in their times at home. They will be useful to the parents and to society. May they use their energy for good purposes. May you shield and protect them and give them all knowledge and understanding as they learn. And may you help those in grade 9 who will be facing an exam in the future to proceed with you and to give them success in every learning. In Jesus' name. Amen. Aya. Ninyi mnaenda class ama mnaketi? Youth, karibuni. Wanalika. Tuna youth kanisani? I know they are there. We have many youth. Aya. Wimbo yenu ni gani, ni ya Kiswahili? Tunaomba uwepo wapo Ende nasi. ewe Bwana wa majeshi, tusikie. kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi mbele yetu, enda nasi, tutavua mapambo yetu, kitu chote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. That's a full prayer for you, isn't it? May you continue that way. Mujitakase, muombe Mungu atembee nanyi katika enzi ya ujana huu. That's the only way mutazingirwa na kufaulu. Let's pray. Ngai witu orege ithwe yuthia membere yaku Mwathani tukimania na kuri we ni turetikia ati Ngai
uthikagiriria mahoya maitu na to guthikiriria gwiki Ngai makoragwo eme mutarariko mwega mbere yaku gutiri ihoya riukaga mbere yaku rikorira ati aya mothe ni turaneana mbere yaku kiongoro-ini gikiri Ngai witu tukimaruthiriria rucio rwao ni rwega tukimathiurukira thakame ya Jesu Kristo ati tithero Ngai witu ni uritwaranaga nao kuri me college kuri me mawira-ini kuri maracaria mawira o haria ngathiria mundu ari mwathani ri ni turetikia ati wi hamwe nake Ngai witu tukareke matahwo ni thi matigatahwo ni maundu maria moru nginya me internet-ini na methiria mathiururukiirie mahande kiugo-ini giaku Ngai reke baba gituike ruirigo mithia-ini riao reke metikie kiugo kiria getikitio ni Daudi atiriri mwathani ati mundu munini ri angikiiga njira yake na mithire yake imwega atia no kuhitha kiugo giake thiini wa ngoro yake na meciria-ini make reke magituike akwenda kiugo giaku reke matuike akwenda gutwarana nawe ni tondu nduri hindi ukamatiganiria ni makaruta uira ati yuthi-ini yao maikara nawe ona ukuru-ini ri ni makonda ugaciru thiini wa miturire yao twamaneana kuri we umeke wega no matungate no marathime na marutage uira waku uria umekagira tondu ni andu agima na turetikia thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mwana mwake witũ hana twetikia amen. May God bless you. Riu nitukuigua tukianirirwo maundu ni LCC secretary. Mwathani agocwo kanitha ndi mwega rucini ruru umuthi ni honokete na ngakenera Jesu ni undu wa wega wake. Ritwa riakwa ni John Maura Gicuhi na handu-ini ha elders a kanitha uyu hamwe na mutungatiri witu Reverend Daniel Kamau ndai na ithuĩ umuthi ni ngumwira ni twamunyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na muigue mwima ũgakikaribisha ya especially youth majoin alimu aitũ gũtrain na mwisho wa ũhoro ũcio nĩ magakorwo nĩtũkaheana certificate cia first aider na harĩ hau nĩ ngwenda kuoya kanya kũmũcokeria ngatho trainer witũ Stephen Gĩkonyo nĩ araruta wĩra mwega mũno na tũkamũhoera Mwathani amũrathime. PCMF nĩ maramũririkania arũme atĩ mũgerere harĩa tent-inĩ yanyu nĩguo mũkĩgeithie officials mũkĩgĩaga na update cia maũndũ ma PCMF. Evangelism nao nĩ marathiĩ na mbere gũtũririkania mahoya ma Monday makoragwo o Monday, every Monday kwanjĩrĩria thaa 11:30 hwaĩ-inĩ nginya thinacara na nuthu na ithuothe tũrĩa anyite ũgeni nĩtũkaribicĩtwo. Health team ona no maratũririkania mena wabici iria mahũthagĩra nĩ ũndũ wa gũtũteithia na mabataro maitũ ma health. Ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda gũthimwo cukari, blood pressure, maũndũ mau mothe me hau first floor kũng'ethanĩra na wabici ya administrator. Women Guild nĩ maratũmenyithia fellowship ya Friday igakorwo igitongorio ni Chania Blessed na Mugumo-inĩ East. Service iyo igakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwanjĩrĩria 5 thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ na nĩngwenda itana mwarika chairman witũ wa LCC nĩngwenda gũkaribisha Esther Kariuki nake atũtĩrĩrithirie ka ũhoro wa Women Guild. Karibu sana Esther. Amen. Reke tu appreciate LCC secretary witũ wega nĩ tondũ wa wĩra mwega arutaga.
Njĩtagwo Njambi wa Kariũki ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani. Ndũgamĩte haha on behalf ya Women's Guild at Thika Town Church. Wa mbere tũkĩenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra mahinda mau mahĩtũkĩte. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa twanakorwo na kiumia gitũ kĩa Women's Guild nĩ tũkoretwo tũkĩona mũgĩtũnyitĩrĩra wega mũno. And especially our men, we want to appreciate you so much. Nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio. Koguo ndĩrenda woe kanya gaka on behalf of the Women's Guild. Okorwo nĩ ũikarĩte next to a man, ũmwĩre nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũguo makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Wambieni. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa support yao, nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩtũteithia mũno. Njoke njuge thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ gũkoretwo twĩna kĩoneki as the Women's Guild Etemesi. Nĩ tũkoretwo na kĩoneki ta atumia a Women's Guild kũgĩa na bathi. Hallelujah. Let us appreciate the Lord for that. Nĩ tũkoretwo na kĩoneki na kĩroto ciothe hamwe. Na rĩu tũrona ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyanĩru nĩgetha kĩoneki kĩu kĩhinge. Bwana asifiwe. Koguo tũrenda kũhoya kanitha mũpatine hamwe na ithuĩ Women's Guild nĩgetha mũtũteithie gũkinyanĩra na kĩoneki gĩkĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na bathi ĩno, it is a 42-seater bus, na yoka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũno thĩinĩ wa kanitha ĩno. I am sure aingĩ aitũ district citũ nĩ tũthiĩte ya Karakara, na maita maingĩ tũthumbũkaga mũno. Ndĩraririkana rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ Elda witũ nĩ athĩnĩkire mũno agĩetha ngari. Elda Kamau nĩ erĩga gũthiĩ nethire bathi nyingĩ mũno cia gũtwara andũ Karakara. But now when we have this our bus, Karakara, here we come. Mission after mission. Hallelujah. Ciana citũ nĩ tũretĩkia cukuru itũ nĩ ĩraneneha. Our Thika school is growing big, and soon it will have a number of students. Koguo nĩ marĩbatara bathi nene ya gũkua ciana, and they will be sorted. Hallelujah. Athuri aitũ magĩthiĩ hike kũrĩa kĩrĩma Mbogo, matirĩkoragwo na pressure ya gũtinda magĩetha bathi. Wako sorted. Hallelujah. Ciana citũ igĩthiĩ trip. Recho, watoto wa church school wakienda trip Nairobi, atutafuti super metro tena. They are sorted. Amen. So we want to appeal to all of us. Mũpatine na ithuĩ, wiki itũ ya guild nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ twarĩkia induction ya mũtungatĩri on 1st of June. Mũke mwĩharĩirie nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra wa atumia, tũmateithie gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ tondũ bathi ĩno yoka, it will be a mission van and it will bring glory to God. Na nĩ gũteithia thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Mwathani. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩtũnyitĩrĩra nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre. Bwana wabariki sana. Amen. Mwathani agocwo, Jesũ akumio. Amen. Hamarĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata, makĩria ndĩ mũhonoku nĩ nyendaga Jesũ nĩ kũnjiguĩra tha. Nĩ wega tondũ na Women's Guild tondũ mwatũririkania atĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kũgĩa bathi ĩyo. Kanitha ũyũ wĩna mĩaka 10 rĩu, tiguo? We are 10 years as a church, so therefore then ona bathi gũka na ihinda rĩega. Athuri nĩ mwakĩigua nĩ tũgũgĩ-support ũhoro ũcio, and also we want to mention that ũhoro ũcio nĩ tũnyitanĩire na LCC also. Koguo nĩ project ya kanitha, but of course spearheaded by the Women's Guild. Koguo nĩ tworio tũnyitĩrĩre ũhoro ũcio na tũhoere nĩguo ũhote kũhinga. Nĩ ngũthoma kũingĩrio kwa wĩra kwa mũtungatĩri, then nĩ ngũtaũra o maũndũ maigana ũna. Reke ithome ũguo kũrĩ kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ Presbytery ya Thika
nĩ imenyithĩtio nĩ komitia ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Daniel Kamau Ndiritu, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurĩrwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Thika Town Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkĩrania ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩyonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend Daniel Kamau Ndiritu, ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgatua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri wa 25 mweri-inĩ ũyũ, mũthenya wa mweri 25 mweri ũyũ na mwaka ũyũ thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu nĩ oĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake, ona kana mĩikarĩre yake, ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana kanitha-inĩ wa PCA Thika Town Church mũthenya wa Kiumia mweri 25 May 2025 thaa 3 oimbũre. Na kwaga ũndũ ũngiumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Thika Town Parish. Kwa watho wa Presbytery ya Thika, Reverend Daniel Gĩtũndũ Kamau, the Presbytery Clerk. Koguo nĩ tũramenyithio, ũguo tũĩ mũtungatĩri witũ nĩ akorwo akĩingĩrio wĩra mũthenya ũcio, na reke tuge mũthenya ũyũ harĩ mũtungatĩri nĩ ũkoragwo wĩ mũnene kũrĩ we, tondũ kuonanagia gwĩtĩkĩrwo nĩ parish ĩno, tondũ kwĩ kũndũ mũndũ angĩthiĩ rĩngĩ akaigua ndarahota kũiganĩra parish ĩyo. Koguo nĩ kĩonania kĩnene mũno atĩ ithuĩ nĩ twamwĩtĩkĩra oke aingĩrio wĩra. Na kũrĩ ũguo, koguo nĩ tũraririkanio ithuĩ twĩta andũ a Town Church, we are the host church. Nĩ ithuĩ tũgakorwo igongona rĩgakorwo rĩ gũkũ, koguo nĩ tũrorio ithuothe wa mbere tũgetĩkĩra gũka harĩ mũthenya ũcio. Angĩkorwo nĩ cai, ciana nĩ ikaheo cai, angĩkorwo nĩ ranji, nĩ gũgakorwo na ranji ya andũ othe arĩa magakorwo me gũkũ. Koguo this is an open invitation kũrĩ ithuothe tũgetĩkĩra gũka mũthenya ũcio. Wa kerĩ nĩ atĩ ithuĩ twĩta host a kanitha ũyũ nĩ gũgakorwo na sitting arrangements, koguo nĩ ka disrupt hanini ũrĩa tũmenyerete gũikara. Gwĩ kũndũ tũgekĩrĩra andũ a Mũrang'a arĩa magoka, kwĩna ageni magoka, kũrĩa kwaiga ikara, koguo nĩ gũgakorwo na disruption hanini. Koguo nĩ tũkũmũ-request mũka-accommodate mũthenya ũcio, tũke nĩguo mũthenya ũcio wagĩre, na ona andũ aitũ na ageni aitũ arĩa magakorwo mekuo makaigua mamũkĩirwo wega kanitha-inĩ ũyũ, na tũkĩreka Ngai wendi wake wĩkĩke mũthenya ũcio wa kũingĩria na gũtonyia mũtungatĩri witũ wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mweri wa 31st May nĩ tũgakorwo na pastoral session ya maũndũ mabata mothe marĩa mũndũ agĩkorwo namo makoniĩ kanitha. Nĩ tũgakorwo na mũthenya ũcio, na nĩ tũroria wa mbere ũkagera through your district elder, hena form ũkaheo haha ũguo wĩihũrie harĩ maũndũ marĩa ũrenda ũhingĩrio. Angĩkorwo nĩ adult baptism, confirmation, restoration, infant baptism, maũndũ macio mothe marĩ ho, na ithuothe nĩ tũrorio wĩna ibata rĩu nĩ ũgoka mũthenya ũcio, wambe wonane na elder waku nĩguo amenye ũhoro waku na atware ũhoro ũcio mbere, nĩguo mũkamenyithio mũthenya ũcio ũrĩa tũgakorwo tũgĩka. Angĩkorwo ndũrĩ sure na district yaku, ũkorwo tuone any of these elders, niĩ kana any of these elders haha, nĩ magakuonia ũrĩa ũngĩka kana makuonereria ũrĩa ngĩka. Koguo karibuni sana, mũndũ ndakaigue atigĩtwo na thutha angĩkorwo wĩna ibata ũngĩenda ũhingĩrio kanitha-inĩ ũyũ. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩaranĩria. Ngai witũ amwĩke wega. Asanteni sana. Tuma appreciate rĩngĩ wega. Rĩu tũkũharĩria ngoro citũ tũigue tũgĩthomerwo mathoma merĩ mabuatanĩte na nĩ tũkwĩrwo marauma. Mwathani agocwo. Ngũmũthomera
ibuku rĩa kĩambĩrĩria ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma kĩambĩrĩria wa mbere kuma Kamũhari 1 nginya 5. Nĩngũmũtongoria marĩtwa makwa nĩ wa mĩtĩ wa Kamau. Tũgũthoma. O kĩambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo theri, o nakuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gũtiru, gũtarĩ gĩturi kũhumbĩrĩtwo no nduma, no Roho wa Ngai watũire ũcuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩkũgĩe ũtheri, nĩkũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩona nĩ mwega. Ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nĩkuo gũkĩgĩa nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ. Gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Rĩu nĩ ithoma rĩa mbere, na Ngai witũ atũre muoyo mũno. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 5 kwanjĩrĩria hau 14 nginya 16. Mathayo 5 kwanjĩrĩria 14 nginya 16. Twanjĩrĩria. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩkoretwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ mangĩakia tawa na macoke maũkunĩke na irebe, no kũgĩa mangĩgĩa reke njokere hau. Ningĩ andũ mangĩakia tawa na macoke maũkunĩkĩre na irebe, no kũgĩa mangĩgĩaga igũrũ handũ haguo, no mangĩũiga igũrũ handũ haguo, noguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩrĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Thank you. Nĩtũma appreciate wega matũthomera. Na rĩu kũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Mwathani, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 386 rũrĩa hakuhĩ nawe Ngai. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Hingo yakwa yothe njikarange nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa.
hakuhi nawe Ngai ithe witũ nĩho tũkwenda na nĩgetha tũtũrage ho tondũ nĩ tũĩ twĩ hakuhĩ nawe Mwathani no tũrĩrĩkia tũrĩa twarania ona ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakũ invite nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ o ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra ona tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai ũkorwo ũrĩ o hakuhĩ na ithuĩ na nĩgetha ũtũteithie gũgĩtaũkwo na ũtũteithie gũikara kũringana na kiugo kĩu ũrĩa we ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku na niĩ ngĩkinya ndũmĩrĩri yaku Mwathani kũrĩ andũ aku rũcinĩ rũrũ rwega ndakũhoya Ngai ũhũthĩre ta coro na nĩgetha Ngai njarie o ndeto ciaku ũrĩa ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrugwo Jesũ Kristo tũhe twacokia ngatho amen amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tũgeithanie wega. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndũng'ũ na mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai ta mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ahonokirie rĩrĩa mwanake mũnini na nĩ atũrĩte amenyereire agitĩire nĩ ũteithio wakwa kinya harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ njonora ndarĩ ndiganĩria na niĩ ngamũhoyaga o mũthenya andeithie ndũre kũringana na wendi wake. Mwathani arogocwo. Nyumĩte itũũra rĩtagwo Goshen na rĩtirĩ haraihu na harĩa tũikaire thĩ. Goshen nĩ haha ũguo tagwo Goshen district kũu nĩkuo nyumĩte na nĩkuo tũtungataga hamwe na Kristiano arĩa angĩ a Goshen haha rũgongo haha area ya Kirivas mũtambũrũko ũgũthiĩ ũguo kinya Okaso ũguo no ngoĩ kanitha ĩno na ndũrĩ wamenya wega wĩ wa district ĩrĩkũ na ũikaraga area ĩyo twarĩkia gĩthomo ũnyone thutha ũcio na nĩgetha tũkwĩrethere wega ũrĩa ũgwĩka. Ndĩna ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka gakũrũgama haha mbere yanyu na nĩgetha ndĩmũkinyĩrie ndũmĩrĩri yake kana kiugo gĩake na ngacokeria ona mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũhe pulpit ĩno kũhe kanya gaka na nĩgetha ndũgame haha na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũtheri right ũtheri ta ũyũ tũrona na aratũririkania atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ na tũkĩaria na tũgĩka na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ ndĩrenda wĩyoe wĩwe atĩ we nĩwe ũtheri wa thĩ. Nyũmba ũtukũ rĩrĩa mwĩ nyũmba kwanyu thitima ingĩũra tondũ itikoragwo ina notice tiga higa token gagĩthira ũrĩa kagambaga no ingĩtua kũũra ciũraga o rĩmwe pa na gũkagĩa na gũtukanĩrwo kũingĩ mũkahana ona inyuĩ kamũtuĩkire atumumu tondũ mũtirona nduma ĩngĩgĩa thitima ingĩũra thĩinĩ wa kambuni kũgĩe nduma wĩra ndũngĩrutĩka na no kũgĩe kinya crisis kinya bũrũri wothe thitima ingĩũra kũgĩe nduma kũngĩgĩa nduma mĩcemanio-inĩ ĩgĩthiaga na mbere ĩrĩa ĩthiaga ĩkagwo rĩngĩ kwĩna nduma ũtukũ wonaga andũ mateng'ereire thimũ magakia gatoci tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka tondũ nĩ kwagĩa na nduma na hĩndĩ ĩrĩa twakũraga tũrĩ anini rĩ
Aikota ni hekindo ndetigirite nĩ mami kũndũma ũtukũ tondũ riko rĩakoragwo harĩa ũguo na nyũmba nene tũmĩtaga nyũmba nene yarĩ harĩa harĩ na nja yarĩ gatagatĩ. Ũngĩerirwo mwĩ riko thiĩ nyũmba nene ũrehe thaburia nĩ kwagĩa na mũgucanio mũnene mũno, ti kũrema no nĩ ũrarigwo ha ngũtuĩkania atĩa ndĩkinya harĩa atĩa tondũ kwĩna nduma, ũgetigĩra tondũ nĩ kwĩna nduma. Ona rĩmwe nĩ wathiaga ũtukũ kwĩna nduma ũgũthiaga handũ ũkahũndũka tondũ ũthiĩte ũkona kĩmũndũ ekĩinamĩrĩire handũ na biũ biũ ũkona ũyũ nĩ mũndũ, ũkainamĩrĩra ũkona biũ nĩ mũndũ ũguo, ũkainamĩrĩra ũkainamũka ũkona nĩ kĩmũndũ, no gwakĩa wacoka woka ũkona nĩ gĩthukĩ kĩrarĩ hau no kĩratũmire ũcoke tondũ ũreciragia nĩ kĩmũndũ nĩ ũndũ wa nduma. Na kũngĩgĩa nduma twakagia indo cia kũrehe ũtheri, kũrĩ makagia kando kamũcumaa magagakia nĩgetha karehe ũtheri, kũrĩ makagia akagwatĩra ndiĩ kana no tũtũraga tũgwatĩra tũtawa tũrĩa twakorwo tu kũrĩa macinani. Nĩ tũririkanaga mũno tondũ nĩ tweragwo rĩmwe thika wa Njoroge mũira akũihũgĩrie tawa tũhote gũkĩara ũrĩrĩ, rĩu twakanyitaga ũguo gĩthi kũihũgĩrio kwa neighbor. Kũrĩ makagia gatawa kau, kũrĩ makagia toci o ũguo tũgũkiuga, na kanyamũ kau gakio rĩ gakarehe ũtheri gakarehe muoyo, ũkana ta kwagĩa na revival ya mũthemba fulani tondũ kuma na nduma. Na hau twathomerwo nĩ mũthomi ithoma rĩa mbere na nĩ ngwenda kũrĩcokera rĩngĩ riuma kĩambĩrĩria 1 etemesi kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 1 kinya wa 5, Genesis chapter 1 verse 1 to verse 5. Atĩ o kĩambĩrĩria rĩ Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ oro ũguo ũtheri. Ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma, ũguo gũtiarĩ na ũtheri. Na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Nake Ngai akiuga atĩrĩ nĩ kũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio akĩwona atĩ nĩ mwega, ningĩ Ngai akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Ngai akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Mwathani arogocwo. Atĩ thĩ kwarĩ nduma, thĩ yaihũrĩte nduma. Ndenda imagine na meciria maku ũrĩa kwahanaga, kwarĩ gĩtumanu, ndũngĩonire ndũngĩathire, o gũtuĩka gũtiagĩtũraga andũ matiakĩũmbĩtwo hĩndĩ ĩyo, no kũihũrĩte nduma. Na Ngai rĩ niwe waigire na kanua gake nĩ kũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Ũguo ndenda kuga atĩa? Light proceeds from the word of God. Atĩ ũtheri umaga mũgambo-inĩ wa Ngai. Na ĩko ũtheri umaga mũgambo-inĩ wa Ngai rĩ, ũguo nĩ kuga ũtheri umaga kwĩ Ngai, na ũtheri nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai angĩaria mũtũrĩre-inĩ waku ũihũrĩte nduma, tondũ rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũcingimanaga, Ngai angĩaria mũgambo kũrehaga ũtheri, ũtheri ũgoka ũgacangarara, mũtũrĩre waku ũkagĩrĩra. Ngai angĩarĩria situation yaku ĩyo ũragerera, amĩarĩrie tu, Ngai arehaga ũtheri ũgacangarara na situation yaku ĩgacenjia. Family yaku Ngai angĩmĩarĩria, tondũ rĩmwe nĩ ithiĩ igatũkĩra igatũrema ithuĩ tũrĩ andũ, no Ngai angĩmĩarĩria mũgambo wake ũkaga ũkarehe ũtheri, na ũtheri ũgacangarara thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ gwa ciana ciaku. Ona ndwari-inĩ Ngai angĩaria mũgambo, ũtheri ũkaga, na woka ũkaga gũthondeka, gũkagĩa na ũhonio. Ona biacara-inĩ, when you are confused, ũrire kwĩ Ngai arie,
maundu no kwagira magiraga na nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ mũndũ ũcangararĩirwo nĩ ũtheri wa Ngai ona depression ndangĩcemania nayo tondũ Ngai nĩ ũtheri. Andũ arĩa mareyũraga tondũ kwĩna so many cases ya andũ mareruta muoyo magakua. Juzi tu tũrathikire mũtumia ũroragire ciana ciake ciothe na hanya Nyandarua mathandũkũ mana. Ngai angĩaria mũgambo arehe ũtheri, family ĩyo no ĩkũhona. Mwathani arogocwo. Light is a product of God's word. Ũngĩenda gũcangarĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai, thoma kiugo kĩa Ngai. Ũtheri wĩ haha tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩenda gũcangarĩrwo nĩ ũtheri, hoya Ngai tondũ Ngai ahoywo nĩ iguaga na akarĩria mũndũ na akamũcokeria. Ũngĩenda gũcangarĩrwo nĩ ũtheri ũcio, thiĩ ngwatanĩro kũu Ngai arĩ ũrĩa twathĩte. Thiĩ ngwatanĩro-inĩ kũu Ngai nĩ ũgũcemania nake. Okorwo ndwĩkaga maũndũ macio twagweta, then ũtheri ndũngĩonana naguo, nĩ mũkũranwo naguo. Na nĩkĩo andũ aingĩ tondũ matigũthiĩ gũthoma kĩrĩkanĩro, tondũ matikũhoya, tondũ matigũthiĩ ngwatanĩro, maretha ũtheri kũrĩ arata. Maretha ũtheri kũrĩ arata. Ũgakora mũndũ ehokire mũrata atĩ nĩyo gũtuĩka ũtheri wake. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ. Tondũ mũndũ ũcio no akuaga tondũ nĩ mũndũ. Akua mwĩhoko waku ũgakua. Kũrĩ mehokaga mũthuri kana mũtumia. Ona handũ ũhoe Ngai ũkahoya mũthuri, ũkehoka mũthuri handũ ha wĩhoke Ngai ũrĩa mũheani wa ũtheri. Ona kũrĩ mehokaga mbeca ciao na ũtonga. Na nĩkĩo iguaga andũ a gũkũ thĩ makĩrana, hĩ mũndũ nĩ aronire kaũtheri, tondũ nĩ akuona na gakari, tondũ nĩ akuona wĩkĩrĩte gathuti kega, tondũ nĩ ona kũrathimĩtwo, tondũ aingĩ mehokire mbeca, magĩtua mbeca karĩ cio ũtheri wao. No mbeca ciathira ũgacingimanĩrwo. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩ aratungata mũno wega mũno hĩndĩ ĩrĩa arahoya Ngai amũrathime. No nake arathimwo nĩ Ngai, worĩra ũtungata tondũ nĩ warathimwo, no iriehera na no ũrĩcoka. Ũguo kaba kũmatha Ngai tondũ nĩwe mwene ũtheri. Kũrĩ angĩ mehokire gĩthomo, tondũ wĩ mũthomu ũkona karĩ guo ũtheri waku. Gĩthomo nĩ kĩega, no ũtheri wa ma umaga he Ngai. Tondũ na Jesu andũ arĩa erire ũhoro wa nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, erire arutwo ake. Na arutwo a Jesu marĩ ategi a ciũngũyũ. Gũtega ciũngũyũ gũtikĩrĩ gĩthomo kĩnene, no kuonio, kuoya nduano, gũtega ndahi, ũrĩa twagĩtegaga gĩcagi tiga gwacokire gũka neti na gũthiĩ gũikia rũĩ na kũhuha mĩrũri. Ũguo nĩguo twategaga rĩrĩa twategaga tũrĩ anini. Atĩ nĩ gwĩta thamaki ĩgoka, yarũma kanyamũ karĩa ũkahuria. Gĩtirĩ gĩthomo kĩngĩ. Kana kuoya neti gũikia rũĩ. Ũguo Ngai Jesu ahũthĩrire arutwo kuonania atĩ ona acio nini mũno acio nĩ macangaragĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Number 2 from the book of Genesis chapter 1. Light that comes from God is good. Atĩ Ngai nake akĩona ũtheri ũcio akiuga ũtheri ũcio nĩ mwega. Akiuga ũtheri ũcio nĩ mwega. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩega. Na rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakĩng'athĩria, tũgakĩremera. Rĩngĩ Ngai okaga kwĩra tiga, don't commit adultery. Agagũkania, don't commit adultery. Ũgeciria atĩ Ngai arenda gũgũtunyũkithia mĩago ya gũkũ thĩ. Hapana, Ngai kiugo gĩake nĩ kĩega, ũtheri wake nĩ mwega. Nĩ ararora rũciũ na arenda kũnyitĩrĩra we, arenda gũkũnyitĩrĩra rũciũ. Tondũ wakararia na wathiĩ nĩ ũgwĩkora kũrĩa ũkumĩrĩra. Agakwĩra ndũkaiye, ũgeciria hihi
aca reke njie tondu indo ici rĩ anga nĩ ingĩatuĩka ciakwa ũkona kara gũtunyũkithania na indo iria ũngĩiya ũgĩe nacio ũkahũthĩra wendo waku ũgakĩiya ũgagĩthiĩ kũrĩa gũthiagwo nĩ arĩa meka ũguo. Ti kiugo kĩa Ngai. Ngai, ũtheri wa Ngai ũkoragwo wĩ mwega. Light must be separated from darkness. Ĩyo nĩyo ya gatatũ. Atĩ Ngai akĩgayania ũtheri na nduma. Gũkĩgĩa na ũtukũ na gũkĩgĩa na mũthenya. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ ũtheri na ũkorwo wĩ nduma. Hapana. Hapana. Atĩ mũthenya wĩ mũhonoku. Woka kanitha ũhonokete piũ. No gwatuka ũgatuĩka mũtegi, ũgatuĩka rĩu wĩ kũu wĩ maũndũ-inĩ na gũkũ nja. Ngai akĩgayania ũtheri na nduma. Na hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ na ũtheri na ũkorwo wĩ na nduma. Atĩ ũmũthĩ ũrathoma Bibilia, rũciũ ũrerorera thinema iria tũitigocithagia Ngai. Atĩ ũmũthĩ nĩ kũina ũraina praise and worship and choir, rũciũ kana ũtukũ tũgagũkora kĩrabu kĩra DJ weka track fulani na nĩ ũgĩciũĩ ndũngĩikara ũtheri-inĩ na ũcoke ũikare nduma-inĩ. Nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra Yowe igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua kwĩte arauka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiganio ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maimitĩtaga KPLC ĩrĩa wonaga nĩ kwagĩa thitima, gũgĩaga thitima gũkagĩa na blackout, gũkagĩa thitima gũkagĩa na blackout, gũkagĩa thitima gũkagĩa na blackout. No ĩyo ti ya Ngai, ĩyo ũguo tiguo Ngai arenda. Ngai arenda tũkorwo twĩ na ũtheri, tũikare twĩ ũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo call to worship 1 John chapter 1 verse 5. 1 John chapter 1 1 John Johana wa mbere mũrango wa 1 mũhari wa 5. Naguo ũhoro ũrĩa tũiguĩte kũrĩ we ũrĩa tũgũgĩcoka kũmũhe inyuĩ nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma ona kanini. Atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma ona kanini. O ũguo tũkugĩte atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma. Ũtheri rĩ ũra represent muoyo, life, goodness and truth. That God is absolute light and there is no darkness in him. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ ũtheri ũkoragwo na gatuma. Ĩni. Tokyo ũngĩthiĩ ũkore bulb ngirobu iria tũgũraga nduka-inĩ nĩ kũrĩ ĩna watt 30, kũrĩ ĩna watt 50, kũrĩ ĩna watt 100. Na wakora ya watt 100 ndĩrona wega gũkĩra ĩno ya watt 30. Ya watt ĩna heka dimu ĩnako, ĩno ya 30, ĩno ya 50 ĩna kĩũtheri. Na nokĩo Apostle Paulo aragia barabara-inĩ ya gũthiĩ Damascus. Rĩrĩa acemanirie na Mwathani akiuga nĩonire ũtheri mũnene mũno, na kwarĩ thaa 6 cia mũthenya, kwarĩ mĩaraho mũthenya o to kwahana thaa ici. Akiuga atĩ nĩ ndona ũtheri mũnene mũno, nĩ ndona ũtheri mũnene mũno.
utheri ukirite wa muthenya thaa thita riu ndenda unjire wi haria nja utheri-ini ta uyu tondu thaa thita niguo ukorwo kwina utheri uria mucangararu wega ukona utheri ungi ucangararite gukira uyu wa muthenya uguo ni kuga utheri wa Ngai ni utheri mutheru ni utheri mutheru no cio niguo turendwo tugie naguo life at God he is the source of life tuona utheri ni muoyo he is the source of life na nikio toinaga we muthenya ona utuko ni umenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri muthenya ona utuko na ni yogiragia ngwe we ni yogiragia ngwe he is the source of life goodness ate Ngai niwe mwene niwe source ya wega wothe niwe mwene wega wothe ate he is a true God ni Ngai wama ucio niguo utheri ni Ngai wama darkness nayo nduma representaga gikuo death nduma ndirikanaga twi form 1 riria twaingagira twi form 1 twi mono tukimono raiswa ni andu a form 4 ni uria wangorire kwari na gatuma na mairia anjirie tathie we uka kebenjo na bairo uthio njorere gikuo uthio njorere ngari ya mwiri icuhirirwo ni gikuo unjiro ngicora atia ngari ya mwiri icuhirirwo ni gikuo nie ngithikio ya nyamu riu ni ndeciragia ingicora nduma ethiurukiirie ngari ya mwiri tondu gikuo ni nduma ndukende kumenya ndacorire atia no na ndacora no ndagikirwo ya ndekirwo tondu gikuo ni nduma it represents death evil falsehood misery afflictions immorality pollution wickedness ateja ya Ngai tondu hau no hena nduma nikuo ngiona maundu mau mothe nikuo kwina gikuo no ririkane gikuo it is a separation of God it is a separation of people from God gikuo kiu gia tene na tene ni kweheranio ni andu kweheranio na Ngai kiu nikio gikuo gia tene na tene na kwina maundu maingi mareherania andu na Ngai maratuma andu maigire nduma-ini ta unduire kuri andu marakuwa maundu mamwe ona mutakumenya moimite ku ona mutakumenya maroiga atia makamutwara nduma-ini no iyo muthenya ungi turari handu turi arume tureragwo turi arume ati kuri na ngiriu marerwo mathi matakikithio Jesu ati uthio tahikithio Jesu ogo no abatithitio ogo wari mucirika wa kanitha ati uthio tahikithio Jesu no kaheo itumi ugi na umenyo witu ni uratuingiria nduma-ini ugaturuta utheri-ini tukaingira nduma-ini twaga gubuata umenyo na ugi wa Ngai arata itu ni maraturuta nduma-ini utheri-ini magatwikira nduma-ini ni ndo nyingi iratwika uguo ni twathoma ibuku ria Mathayo 5 na kiugo o kiu no kione thiini wa Luka 8 muhari wa 16 Luke 8 verse 16 ati na riri gutire mundu ungigwatia tawa acoke aukunikirie na nyungu kana awige rungu rwa uriri no ni awigaga iguru o handu haguo nigetha andu aria matonyaga nyumba mone utheri tekira ebu weka King James version uria tubatie no one when he has lit a lamp covers it with a vessel or puts it under a bench but sets it on a lampstand that those who may enter may see the light yagikuyugaga ati ndungiakania tawa ucoke ukunikirie na irebe
ndũngĩakania tawa ũcoke ũũkunĩkĩrie na irebe. Na nĩ wega twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, thaa ici matukũ marĩa tũratũũra rĩ, thĩ ihũrĩte nduma. Thĩ ihũrĩte nduma. Nĩ maũndũ marĩa marekwo na marathiĩ na mbere, maũndũ kinya ũtangĩhota kwaria. Corruption and bribery. Mbia cia bũrũri, mbia cia mũingĩ, ũrĩa irarĩo, heheto, nĩ andũ matekũmaka. Sexual immoralities, adultery and fornication being normalized. Ũrakora thikũ ici waganu nĩ ũingĩhire mũno na andũ matiramaka. Waganu nĩ ũingĩhire piũ na andũ matiramaka. Video njũru cia waganu ũrathiĩ ũgacikora kinya thimũ-inĩ yaku, wa scroll nĩ ũgũcikora hau kinya thimũ-inĩ yaku. Thĩ ihũrĩte nduma. Waganu, sugar daddies, sugar mummies, ihanĩte karĩ order of the day. Andũ mategwĩtigĩra, andũ matekũmaka. Dishonesty and fraud. Ũrakora andũ nĩ maratunywo piũ. Online scams. Andũ gũtunywo. Andũ marahenio nĩ mawĩra, atĩ hena mawĩra nĩ mawĩra fake na matirĩ ho. Substance abuse. Andũ maranyua njohi excessively kinya makaremwo nĩ kũruta wĩra. Kunyua. Andũ marendia ndawa ona matekwĩhitha rĩu. Ona bangi iranyua open rĩ. Ciana citũ ũngĩthiĩ na haha gwa Singimana ciranyua shisha, ukona mũndũ akĩruta ndogo na maniũrũ ta ngari ya mwaki, like a train, ndogo ũguo, na nĩ ciana citũ. Mũthenya rĩu tiga ũtukũ atĩ ciegera, kinya mũthenya waganu nĩ mũingĩ. Thĩ ihũire nduma. Injustice and oppressions, land grabbing from poor and vulnerable, gender-based violence, hate speech, incitements, social media ikahũthĩrwo kwendia guoya, threats. Ũgakora kinya aciari matiganĩirie mawĩra mao. Absent fathers and mothers, parents exposing children to harmful environments and contents. Thikũ ici noguo ũngĩthiĩ ũgakora mũciari marĩkia service Sunday thaa 8 magathiĩ handũ mũkawa-inĩ, metha-inĩ ĩrĩa maikarĩte na ciana ciĩ hau, ũkona mũciari agĩtia njohi, aranyuĩra haha na ciana ciĩ haha. Ĩyo nĩyo nduma ĩrĩa ĩkuo. No nake Jesũ rĩ agatwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtheri wa thĩ. Atĩ thĩ ihũire nduma, we nĩwe ũrendwo ũrũgame wĩ ta ũtheri, nĩgetha harĩa ũrĩ ũkarehe ũtheri. Nĩgetha arĩa mwĩnao ndundu iria mũcemanagia ũkarehe ũtheri. Cikaro iria mũikaraga ũkarehe ũtheri. Wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga ũkarehe ũtheri. Mũciĩ-inĩ gwaku ũkarehe ũtheri. Tondũ we nĩwe ũtheri wa thĩ. No angĩ marakia ũtheri makaũkunĩkĩria na irebe. Makaũkunĩkĩria na irebe. Ndũngĩoneka. Ndũngĩoneka. Angĩ makawĩiga under the bed, rungu. No rĩrĩ haha rĩ, ũrĩrĩ haha ugaga comfort and of your convenience. Atĩ biũ nĩ ũramenya wĩna kĩheo. Wĩna kĩheo thĩinĩ waku kĩngĩtuĩka ũtheri, ona gĩtũme mũndũ ũtoĩ Ngai amũmenye. Wĩna kĩheo gĩa kũina, na handũ harũgame haha ũinĩre Ngai, ũgakĩiga, ũgakunĩkĩria tawa waku na irebe. Ũkoiga andũ mekũnyona moige atĩa, tondũ we ũrenda ũkorwo ũiganĩire arĩ we. Ũreka ũndũ ũgũtũma we ũiganĩre. Andũ manyona mekuga atĩa, ingĩthiĩ district atĩa na nĩ atumia, tondũ wĩ mũthuri nĩ ũkuona ko ũrahetio ũgĩthiĩ. Kũiga rungu wa gĩtanda. Wĩ wĩra-inĩ ndũngĩgocithia Ngai, ona ndũngĩhunjia Ngai. He mũthuri ũmwe wathire handũ gũgeithia brother yake wĩra-inĩ, akiuga reke thiĩ ndĩmũng'etie. Agĩthiĩ akĩmwĩra, rĩrĩa njamba yonire mũndũ agĩũka akĩmenya haha no harĩthũka, akĩmũtũnga
Kimera mwathani agocwo niguo ndenda kuga amen niguo one niguo ndenda kuga amen tondu andu kuu matimui na kuhonoka matimui na amen matimui na mwathani agocwo niguo na akareka story na akambia cia wira no turathukuma kurite muno wewe utheri wira-ini kana ni ukunikiire utheri waku tawa waku no kukunikira ukunikiire. Our light should be on a lampstand. Atufati ukorwo uigitwo iguru handu iguru ugatherera andu othe. Kanitha uyu witu uhane ta tauni handu karima-ini ati thitima utuku wakinya ciakana gukoneka guthererukite gwitu kuria nyumite ni Gatundu na hindi tukagira utuku ta thaa imwe tukona Nairobi ukona Nairobi ye handu we na tutiamionaga ni matima nyumba tuonaga utheri tuthitima tuingi ugatuona oku tukeragwo kuria ni Nairobi tondu tauni ye karima iguru ni hunagia bururi na utheri weri wongagirira ndumai kana urehaga utheri wongagirira nduma kana urehaga utheri. Na nä kä ibuku rĩa Ephesians chapter 5 muhari wa 8 Efeso 5 muhari wa 8 iraiga atiriri Efeso 5 kira na Gikuyu Efeso 5 muhari wa 8 nä ithuä å theri wa thä nä å ndå rä a mbere mwarä o nduma no rä u må rä å theri nä å ndå wa Mwathani. Thiagai na mä thiä re ä rä a ya ciana cia Ngai. Twendere kana ciana cia å theri nä å ndå maciaro ma å theri nä monekaga na å horo wothe wa gwä kana wega na wa uthingu na wa uhoro uria wa ma no muroragie maundu mumenye maria makenagia Mwathani. Ninge mutikanage ngwataniro na aria marutanaga mawira ma nduma-ini. Ninge mutikanagie ngwataniro na aria marutaga mawira ma nduma-ini maria matari na maciaro no kaba mumaguuragie moibuke. Uguo ni ciiko citu uguo utheri tukuonania utheri ati turi atheri turi andu a utheri na ciiko citu tukuonania turi andu a utheri na ciiko citu. Na wainoka thome Johana wa mbere 2:9 yugaga atiriri angikorwo wi mundu wa utheri ri niki gigutuma wage kuiguana na muru wa thoguo kana mwari wa thoguo. 1 John Johana wa mbere 2:9 ciiko iria tũre mwĩkĩre witũ wa maũndũ rĩ mũikarĩre witũ na mũtũrĩre witũ rĩ ona nĩwe ũtwekĩrĩrwo ũrĩa ugaga atĩ arĩ ũtheri-inĩ na nĩ athũire mũrũ wa ithe rĩ arĩ o nduma-inĩ ona rĩu. Wathi wakora mũndũ ũtararĩrio ũrĩa ũngĩ kinya kanitha-inĩ kinya district-inĩ andũ nĩ marakiranĩra ndũrenda kuona ũrĩa ũngĩ rũheni rũthũũro ukamenya ũyũ we wĩ nduma. Wakora mũndũ ũrakirĩra ũrĩa ũngĩ ukamenya ĩno nĩ nduma ĩno ti ũtheri tondũ mũndũ ũrathi na ũtheri nĩ kwendana endanaga. Wakora mũndũ ũtarohanĩra ng'ania nĩ akũhĩtĩirie no ũtũragia ũru ũtũragia marakara. Wakora mũndũ ũtarĩ muohanĩri ũcio nĩ nduma, ĩyo nĩ nduma, ũcio ti ũtheri. Ũngĩkora mũndũ wĩna njuku mũndũ ũragwĩta agũikaria thĩ tũraciĩta mehemehe thikũ ici ukamenya ĩno nĩ nduma. Ciĩko ciaku nĩcio cionanagia kana we wĩ ũtheri kana we wĩ nduma. Mũndũ mwĩtĩi mũndũ wa maheni ciĩko ciaku nĩ cironania kana wĩ ũtheri. Gĩa kerĩ nĩ iheo gifts. Iheo gĩaku kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo kĩonanagia kana wĩ mũndũ wa ũtheri kana wĩ mũndũ wa nduma.
na ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 1:6 yugaga atĩ tũgocithie Ngai na iheo citũ iria tũhetwo. Wĩyũria atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete wee-rĩ, ũguo tũkugĩte nĩ gũkunĩkĩria ũkunĩkĩirie kana nĩ ũtheri ũracangarara? Kwĩ mũndũ ũtoĩ Ngai ũngĩmũmenya na mwĩrirĩrie kũgerera kĩheo gĩaku kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, tondũ iheo nĩ nyingĩ. Iheo nĩ nyingĩ. Na gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Jusufu, kĩheo no gĩtũme wambarare. Ngai akwambararie kũhũthĩra kĩheo gĩaku ona ũtuĩke mũthamaki. Mũndũ gwĩtwo Joseph rĩrĩa endirio Misiri nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa aheirwo gĩa gũtaũra iroto, agĩthiĩ mbere ya mũthamaki na nĩ tũĩ atuĩkire mũthamaki. Mũndũ wĩtagwo Daniel onake nĩ ataũraga iroto, kĩheo kĩu gĩake agĩkora metha-inĩ mena mũthamaki na agĩkĩrwo nguo cia ũnene. Era gwĩkĩrwo nguo cia ũnene nĩ mũthamaki. No ngĩthoma wega rũgano rwa andũ acio erĩ-rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, nao marĩ na ũtheri, marĩ andũ a ũtheri. Atĩ mũthamaki nĩ akenirio nĩ ngoro ya Joseph, nĩ akonirio nĩ ngoro ya Daniel, kinya akĩmũtũmanĩra oke. Hau tũkeyũria ciũria, wĩ mwarimũ ũthomithagia cukuru, rĩrĩa ũnyitĩte coka wĩ blackboard-inĩ-rĩ, arutwo-rĩ mangĩũrio mangiuga wĩ ũtheri kana wĩ nduma. Na nĩ tugaga mũndũ akĩĩta ũkamũcemanio wĩ wiki, ũkeyũria rĩrĩa itarĩ ho-rĩ, andũ moigaga ndĩyo. Ona Kristo nĩ oririe arutwo ake atĩ inyuĩ mugaga ndĩyo, na makĩmũcokeria. Rĩmwe ũkeyũtaga kamũcemanio wĩ wika, ũkeyoria rĩrĩa itarĩ ho-rĩ, arata-inĩ-rĩ, rĩrĩa itarĩ ho district-inĩ-rĩ, rĩrĩa itarĩ ho kanitha-inĩ-rĩ, andũ moigaga ndĩyo. As a policeman, arĩa marutaga wĩra ta thigari kana borithi, wĩ ofici ĩyo na wĩ na mũcinga na maũndũ marĩa wĩkaga-rĩ, wĩ ũtheri kana ũkoragwo wĩ nduma? Civil servants, wĩ ũtheri kana wĩ nduma? Ahũria biacara, wĩ ũtheri kana wĩ nduma? Biacara ĩrĩa ũhũraga mũkĩendanĩria na mũkĩgũrana. Employee kũrĩa wandĩkĩtwo, wĩ ũtheri kana wĩ nduma? Aciari, nĩ wonagĩrĩria ciana ciaku njĩra ya ũtheri kana matwaragĩrĩria nduma-inĩ? Nĩ tũiga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ũtheri. As a parent, nĩ ũtũrinaga ciana ciaku na kiugo kĩa Ngai? How often mũikaraga thĩ na ciana ciaku mũgathoma kiugo kĩa Ngai? Mũikaraga thĩ na ciana ciaku mũciĩ mũkahoya hamwe as a family? Ya mũico, tũbatiĩ kuonania ũtheri witũ by giving, kuheana, helping the needy, helping the poor, gũcerera arĩa me njera mohetwo, arĩa arwaru gũthiĩ kũmona. Nĩ wĩkaga ũguo? Okorwo ndwĩkaga ũguo, ũkunĩkĩirie tawa waku na irebe kana ũigĩte rungu rwa ũrĩrĩ. Comforting others, kũrĩ andũ matathiaga kũmĩrĩria arĩa angĩ, kũrĩ andũ matathiaga gũsapoti andũ arĩa angĩ, meikaragia meikaragia kaũndũ kao. Na nĩ njĩrĩga kũheana ngerekano ndĩ o haha metha-inĩ, ndĩ o haha pulpit-inĩ ĩno ya mũtumia wamenyerete itũũra, kwagĩa na ũndũ ageta mwana, ageta Wanjikũ, akamũne irenge, akamwĩra twara kwa nyina wa Njoroge. Nowe ndathiaga, akaigua nĩ kwagĩa na ũndũ ũngĩ, oya irenge twara kwa wa Njoki. Nowe ndathiaga, nawe gwake gũkĩgĩa na msiba, na areheirwo marenge 78. Andũ a itũũra mahingũrire WhatsApp group makĩrana ndokaga, no marenge atũrehagĩra. O mũndũ ethe irenge tũtũme ciana itware. Akĩreherwo marenge. Ũnjĩre kana nĩ irima mekwenja marenge kana nĩ gũthikana. Nĩ ũthiaga kũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Rĩrĩa twanĩrwo rĩanĩrĩra haha-rĩ, atĩ he kũndũ tũrendwo tũthiĩ-rĩ,
tweta district ka tweka kanitha-rĩ nĩ ũthiaga kana we ũtũraga mĩhang'o yaku okorwo ndũthiaga ũkoragwo ũkunĩkĩirie tawa na irebe. Rĩrĩa twarehe icunjĩ cia 10 kanitha-rĩ na mĩhothi-rĩ nĩ ũtheri nĩgetha ithiĩ kahunjie arĩa matamenyete Ngai mamũmenye, cihũthĩke gũthiĩ gũtambia injiri, cihũthĩke gwaka kanitha nĩgetha andũ moke magĩe na ihoero. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũtekũruta icio ũkamenya nĩ gũkunĩkĩria ũkunĩkĩirie. Tuko na mission ya Karakara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ aigana tondũ district nĩ ithire citigetie cikirie kũgomana. So far gũthiĩte district 22 parish itũ itigarĩte o 5. Rĩrĩa yaku yathiaga werĩ nĩ wathire we ũrienda ndienda tũcokanĩrie no wĩyũrie na yo ndawa waku nĩ arakuona ngoro we haha nĩ we ndwathire na nĩ we nĩ wathire ũrienda next week niguo tiga gĩkiumia gĩkĩroka kiu kĩngĩ niguo tugakorwo no second week of June tugakorwo na Pentecostal week kiumia kĩa Roho Mũtheru na nĩ tũkwĩrwo nĩ timu itũ ya evangelism atĩ nĩ tũrenda intercessors moke nĩgetha tũthaithe Ngai nĩgetha tũnyitane kanitha ũyũ tũhoere bũrũri tũhoere kanitha na mĩciĩ itũ na nĩ ũĩ biũ we you are intercessor nĩ ũhoyaga Ngai church school tũtindaga tũkĩrwo gũtirĩ na arimũ na nĩ ũĩ wega biũ we no ũthomithie ciana ũkunĩkĩirie irebe ũkunĩkĩirie tawa waku na irebe nĩ ihinda rĩa kũiga tawa witũ study-inĩ nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ othe kũrĩ andũ angĩ meragwo mahonoke atĩ ũka ũhonoke ũnengere mũtũrĩre waku Jesũ makoiga aca ndahonoka ũmũthĩ-rĩ rũciũ andũ makoiga atĩa andũ matikwambia kũnduĩria rĩu icio no njĩra cia gũkunĩkĩria tawa tondũ tahonokete ũtoimbũrĩte Jesũ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia gũtirĩ hĩndĩ ũtheri ũrĩ gũcangararĩra tondũ Jesũ nĩwe ũtheri ũtaheanĩte mũtũrĩre waku kwĩ Jesũ ũgũtũrwo mũtũrĩre wa nduma ũguo ikinya rĩa mbere nĩ kũhonoka na kwĩheana kwĩ Ngai. That is the first step na nĩgetha ũtheri ũtũcangararĩre na nĩgetha Ngai atũteithie tũtuĩke ũtheri. Tũrũgamei na igũrũ tũheo worship imwe nĩ praise team tũkĩrĩkia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, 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 na gũtirĩ na gũtirĩ na gũtirĩ na gũtirĩ oh na gũtirĩ na gũtirĩ
mĩtũrĩre itũ kũrĩa tũkoretwo tũkunĩkĩirie tawa tũkaga gũtuĩka ũtheri ũkũmũrĩka na ũgũcangarara. Ndenda o mũndũ athiĩ mbere ya Ngai ũthaithe Ngai agũteithie nĩgetha ũtuĩke ũtheri, ũtuĩke ũtheri, na nĩgetha andũ makuona makerirĩria Ngai, na nĩgetha andũ makuona makamenya Ngai na makenda Ngai. Ũtuĩke ũtheri ũcangarare, ciĩko ciaku ituĩke ũtheri, ũthiage na wĩkage ciĩko na mĩtugo ĩrĩa ĩraringana na Ngai ũcio arĩwe mwene ũtheri. Mũheanĩre waku na mwĩrutĩre waku ũtuĩke ũtheri, wĩre Ngai agũteithie ũtuĩke ũtheri. Ona kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete Ngai agũteithie ũkĩhũthĩre, na nĩgetha gĩkinyie ũtheri kũrĩ andũ angĩ. Na angĩkorwo wĩ hau ũikarĩte thĩ na ndũrĩ waneana mũtũrĩre waku kwĩ Jesũ, ndũrĩ wahonoka, nĩ ihinda rĩega rĩu, nĩ ihinda rĩega, na Jesũ nĩ agwetereire nĩgetha ũke akũhonokie na agũtue mwana wake kũna, na nĩgetha ũtheri ũgũcangararĩre, onawe ũtuĩke ũtheri. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene, nake kuga tũgakena mũno mũno ma, twagithio gũcoka kwa Ngai na tũtũũre nake mũhonokia tene ona tene. nĩtwagũtĩĩa Ngai ithe witũ tondũ nĩ watwarĩria. Mwathani, twagũthaitha tũkĩrĩkia gĩthomo gĩkĩ na tũgĩcoka mĩciĩ gwitũ, ona tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩerũ, ũtũteithie tũtuĩke ũtheri wa thĩ, nĩgetha mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, kũrĩa guothe tũtindaga, arĩa tũtindanagia nao, Mwathani makona twĩ ũtheri, na nĩgetha tũgacangarara, na nĩgetha tũgucĩrĩrie aingĩ kũrĩ we Ngai. Korwo hamwe na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria na tũgĩthiĩ na mbere ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrigo Jesũ Kristo, twaheana twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ wega mũno mũnja witũ, Ngai akũrathime nĩ gũtũbundithia gũtuĩka ũtheri, na o mũndũ ngwĩhoka nĩ akuaga gacunjĩ gake. Rĩu nĩ itua nĩ rĩaku kana rĩakwa, ũtuĩke nduma kana ũtuĩke ũtheri. Mwathani agocwo, nake tũkũmwĩra abarikiwe, tiguo? Tumwambie ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Nĩ wega. Na rĩu tũkuoya mĩhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 tũgĩtongorio nĩ Elder Esther Kĩbara. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena kĩo marehe woke haha nĩgetha tuhoe hamwe. Hata wale wametoa katikati ya wiki, naomba waje ili tuweze kuomba pamoja. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo
Ndire ndinakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria igũgocithagie we mwathi wakwa. Tuombe. Ngai witũ nĩ tũroka magũrũ-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrakũgatha nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũgakũgatha Jehova Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa waranĩria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa metĩkĩtie. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũririkania gũtuĩka ũtheri kũrĩ thĩ na nĩgetha andũ magagwĩtĩkia na magakũmenya kũhĩtũkĩra ithuĩ. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya mokĩte kĩgongona-inĩ makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 Jehova Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ mahũrahũrĩte ngoro ciao makagĩa na wendo na mĩbango-inĩ yao magoka haha na nĩgetha makarehe gĩcunjĩ gĩa 10. Tugacokia ngatho nĩ tondũ nĩ magwathĩkĩire na rĩu nĩ tũrenda kũmambararia moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Tukĩhoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka gĩkorwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Tukĩhoya Mwathani ũmarathime na afya njega, ũmarathime na famĩlĩ ciao, ũrathime mawĩra mao, ũrathime biacara ciao, na ũtungata ũrĩa ũmahete thĩinĩ wa kanitha ona thĩinĩ wa matũũra ũtuĩke wa kũmarathimĩra. Tukiamũkĩra ici marehe, tukĩhoya Jehova Ngai atĩ nĩ igũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku nĩgetha arĩa matakũĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya na kĩo kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtherema. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons. Niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria niwekete magegania. Ũguo nĩguo twauga mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩma nĩwĩkĩte magegania ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩria. Ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte no tũtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe.
na ithuĩ tũtionaga ũritũ ona ũmwe no tuonaga irathimo ciaku Jehova Ngai nĩ tondũ ona gũkorwo tũrĩ muoyo kĩu no kĩrathimo kũrĩ ithuĩ nĩ tũrakũgatha na tũgakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtũhete na tũtingiuga ndũtũhete na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya merutĩra matinoka kanitha moko matheri nĩ moka kũringana na ũrĩa ũmarathimĩte tũrenda gũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo itungate na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere injiri ĩkinyĩre arĩa matakũĩ kiugo gĩaku gĩthereme andũ aingĩ makũmenye ũthamaki waku ũtuĩke wa kũneneha nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa arĩa maruta Mwathani maririkane mahinda-inĩ ta maya ririkana biacara ciao ũcitheremie ririkana mawĩra mao Mwathani ririkana mĩgũnda yao Jehova Ngai mahiũ na indo ciao ciothe Mwathani tũkĩhoya kĩguni gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai o toguo merutĩra na metĩkĩra kwĩrutĩra wĩra-inĩ waku ona mĩĩrĩ yao na indo ciao Mwathani nĩ tũrahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka gĩtuĩke gĩa kũrũmanĩrĩra nao Mwathani nakĩo kĩguni gĩaku Mwathani gĩkoragwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩririkana angĩ matanahota kũruta nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩngĩ Mwathani macerere mahinda-inĩ maya ũkĩrathima aya maruta onao maririkane Jehova Ngai marahũre Mwathani arahũra biacara ciao mawĩra na arĩa marakwĩhoka nĩ tondũ matirĩ na ũndũ wa kũruta Mwathani onao Jehova Ngai maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai ũihũirwo nĩ tha na nĩ tũĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũmaririkana gĩtũrathime ithuothe twakũhoya nĩ tondũ wĩ Ngai thengiũ nĩ tondũ wa deacons aya moka kĩgongona-inĩ nĩ moire mĩhĩtwa na nĩ mathĩkĩte mũthamaki mwega tũrahoya kĩrathimo gĩaku gĩkorwo igũrũ rĩao na bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao mothe Jehova rĩ marathime nĩ tondũ nĩ mathĩkĩte na makaruta wĩra kũringana na ũrĩa ũmahete tũragatha rĩtwa rĩaku Mwathani tũgĩcoka kwarahũka na gũtigana tũrahoya ũrũmanĩrĩre na ithuĩ Mwathani ũtuĩke wega ũtũgitĩre mĩciĩ itũ tũkameneana kũrĩ we mawĩra maitũ tũkamaneana kũrĩ we Jehova Ngai tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio mothe twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ twakũgatha na twagũtũgĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu ona hĩndĩ ciothe amen. Na rĩu nĩ twakinya mũico wa gĩthomo ritũ rĩa ũmũthĩ niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Sarah Wambui na ngamwendithĩria kiumia kĩega kĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai na tuonane Sunday ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ngwĩta praise team matũtongorie tũgĩcokia Bible vestry ũrathimwo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai